ya makaite kunyamario ni nyanake riria maratwara muguka kaunti-ini cia Gicũa-ini makienda honge cia ugitiri kuingirira amu mararuta wira kuringana na watho wa igoti. Ona skuru kuriva school fees tuavivinyirireku ona kugura irio tondu migunda yetu tukoretwe na crop yo ya muguka iyo ni eratukipaga twi families igatukeep ciana gwikira kwithamba wega. Muguka ni mwitikirie gisheria thiini wa watho wa Crop Act Mira Regulation 2023. Maya mahanikite riria atongoria kaunti-ini ya Kilifi makinyiriirie matigwitikiria thuguri ya muguka itwarithio na mbere gicigo-ini giki. Muguka marufuku ndani ya Kilifi. Tukisema muguka unaathiri generation ya watoto wa Kilifi na Pwani, sio kama tunakisemea tu, ina madhara mazito. Atongoria ya aria ni hamwe na mubunge wa Kilifi North Owen Baya maugite uhuthiri wa muguka ni ukoretwo gicungiriria mathina ma mwiri kuri aria marauhuthira, na uguo thirikari ya kaunti ndiri na matanya o mothe ma gucenjia murugamo wao. Kwina kindu kira mathukio kura Mombasa matikauge ni mireno yetu twe yarimu mira tukaria mira na tutiana na thara ya mira guku county ya Embu. They can obtain as many court orders as they want, but they cannot force us to eat muguka. They will not do that, and it will not happen as long as I'm a leader here. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Tugithie na mbere na riboti ĩngĩ nĩ atĩ munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩeranĩire gũthomithia na gũkũria taranda ya Princess Ejo, kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 11 karĩa kamugĩire irebeta na President William Ruto mũthenya wa Kiumia hĩndĩ ya mahoya ma hamwe ma etĩkia a ndini ya Gĩkũrinũ. Akĩaria rĩ gwake mũciĩ mwena wa Karen, Gachagua augĩte thirikari ndĩgwĩtĩkĩra iheo cia ciana kũrĩra thĩ na kũrĩa ningĩ arĩhĩire Princess kũingĩra thukuru-inĩ wa utawala nĩguo athiĩ na mbere na mathomo make. Gachagua augĩte nĩmekũhotithia gũkũria taranda ya kairĩtu gaka o ũndũ ũmwe na gũgatũma gagakinyanĩra gũtuĩka kĩrĩa keriragĩria. You will cover her with your grace, with your favor. And Father God, as she goes, oh dear Father, to do her interview, Father God, we pray that her desire shall be met. And we pray that Lord God Almighty, as she continues to walk, she will walk with you. And Lord God, heavens will bend over with so much favor upon her that every day she will start to see the manifestation of your grace. Becoming your friend is no longer a crime. I'm not a prophet, but believe me, come Vision 2030, Kenya will be the best African country in the world. Watch the pace of our heroes. Kenyans, let's trust the process. Let's not listen to critics, for barking dogs seldom bite. It has been my dream to meet you and sit with you for a chat, but please allow me to break the protocol and make a request. Can I hug you, sir? His Excellency, you may sit. Kũngĩ nakuo atongoria hamwe na mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtie atongoria na makĩria kuma gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩma kũnyitana na oho mahe munini wa President Rigathĩ wa Gachagua gĩtĩo. Makĩaria na andĩki a mohoro thutha wa mũcemanio mwena wa Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua, atongoria ya matongoretio nĩ John Gĩthĩnji morĩtie ambunge ya Nyandarua kwaga kũnyita mbaru watho wa kĩgĩna, makiuga watho ũyũ ũngĩhĩtũka waya kũharagania biacara cia onjoria ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Muthoni wa Wanjohi na riboti ĩno. Atongoria arĩa marũgamĩrĩire tabarĩra itiganĩte cia andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ manyũrũrĩtie mĩario ya ambunge amwe kuma Kĩrĩma arĩa mararia mĩario ĩngĩagithia gĩtĩo wabici ya munini wa President Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ mahe deputy president witũ gĩtĩo. Ira nĩ tũronire mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Icũng'wa ngina akĩarĩria senator wa Laikipia ciugo njũru mũno
ciratumire turakare tigai agikuyu tutirahana goguo mundu uria thaici munene thiini wa Mount Kenya ti ungi ni deputy president undu ucio uretwo Murkomen ni twamukania ndagacoke kwariria andu a Mount Kenya to thina uria twenaguo ni wa Mount Kenya ohoro wa one man one shilling one vote ohoro ucio na ti undu batie mundu athie cukuru kana athie kanitha hoerwo ohoro ucio ni wa kuona na maitho na ni undu uronekana ndungihota kuoya mugate ciana 10 ucie mugate umwe ciana 2 ucie mugate ucio umwe ici 10 ri citigukirarira. Atongoria aya na andu ethi matongoretio ni John Githinji maugite munini wa president niwe mutongoria uria uri na gikiro kinene kia utongoria kuma gicigo gia Kirima guku makiuria atongoria aya kuma gicigo-ini giki kunyitana rungu rwake niguo gicigo giki kigunike na tabarira ngurani cia thirikari na turenda muthuri ucio heo gitio ucio niwe miaka ino irika 10 ya deputy president ya mundu ya president irika miaka 10 ucio niwe agacoka gutuika president witu inyu muramukararia mutakuja kuona na muronire turanyithiriria mundu egwitwo Ruto aratuika president koguo na mundu egwitwo Gachagua mwisho wa horo niwe agutuika president witu. O ihinda-inĩ riu atongoria ni maikitie ritana kuri ambunge ya Nyandarua makimoria matikanyite mbaru watho wa kigina makiuga watho uyu ngihituka waya kuharagania biacara hindi raia eno engihota gutaxagwo overtaxation indo ciothe ni taxirwo ginya murata wakwa ha auga ginya indo ta sanitary pads indo ta ngari indo ta migate riu raia uyu ri agocoka orere nako. Oho ni mongereire kuga biacara nyingi ni igwete ni undu wa murigo wa magoti na riu makauga igoti riri ringiongererwo makiria biacara iria itigarite onacio irorete kuhingwo undu uria maugite ni ugwati munene kuri bururi. Finance bill ino ni finance bill irahinyiriria mwananchi wa kawaida tariu tha ici gutransfer taru wewe ta muthuri ugitransfer ira title mutumia waku nyamu yo thirikari tena tutirarihaga nireheririo koguo tha ici ni turirihaga 2% ugitransfer mutumia waku property iyo tha ici ni uririhaga mau ni maundu matarariho thiini wa thirikari wengi. Ngiribotera Kameme TV Njitagwo Muthoni wa Wanjohi. Munini wa mutongoria wa bururi wa Malawi Saulos Chilima ni akuite. Chilima ekiritwo mukode gukua hamwe na andu angi kenda thutha wa ndege iria ramakuite kuonekana egwite na kumuda mwaki muthenya umwe tu thutha wayo kura na kwaga mitambo-ini iria ihuthikaga kunyabara thabari cia ndege bururi-ini ucio. Ndege iyo irakuite 10 aya ni ya mbiraru cia Malawi na iraumite muciini munene wa Lilongwe yerekeire kiharo-ini kia ndege kia Mzuzu rugongo rwa bururi ucio kuria Chilima arathiite kurugamirira thirikari gongona-ini ria mathiko ma minister wa tene bururi-ini ucio Raf Kasambara uria wakuire thiku 3 hituku. Tugitigana na icio ni ati atongoria a dini ya Gĩithĩramu kwa hinda riri mari na giikaro na andikia mohoro niguo kwarĩrĩria ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo ĩgiĩ thũgũrĩ ya mũgũka ica ikuhĩ kuma thutha wa kaunti cia kuma mwena wa gĩcũa-inĩ gũkorwo iregete kana irũgamĩtie wendia wa mũgũka. Na ndĩrenda rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie nĩ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Negia na kirathie na mbere na nitugucokereria mwena ucio ndagika cia gutaririra no ni undu wa itumi itiganite tuthie na mbere na riboti ingi.
na kuma hau turainama nginyagia kaunti-inĩ ya Nyeri itũra-inĩ rĩa Mũkũrwe-inĩ, na tũgũkinya gũkũ Mũkũrwe-inĩ no ndagĩka ĩmwe tu nĩ twaingĩra kuo cemania na Wahu wa Ngũgĩ nĩ atĩ andũ 3,280 nĩ magunĩkĩte na mũbango wa gũtambĩrio thitima gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Mũbango ũyũ ũgĩtwarithio na mbere nĩ rũhonge rwa REREC na kambuni ya thitima ya Kenya Power. Wĩkĩri ũyũ wa thitima ũratanya gũkinyĩra andũ 14,000 thĩinĩ wa kaunti 9 cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Wahu wa Ngũgĩ na ndeto ĩno makĩria. Nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa Vision 2030 kĩa mũingĩ wa bũrũri wothe, gũtambĩrio thitima mĩciĩ-inĩ, thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na mĩhang'o ya gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ mĩciĩ-inĩ 3,280 ĩkĩgunĩka na thitima. Matanya ma thirikari nĩ gũtigĩrĩra andũ 14,000 thĩinĩ wa kaunti 9 cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ matambĩirio thitima. Mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ akiuga ihinda rĩa mĩaka 2 yũkĩte andũ angĩ 10,000 nĩo magũkinyĩrio thitima thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Mũthenya wa mũthĩ nĩ twambĩrĩria na mĩciĩ 3,280 iria cio irekĩrwo nĩ REREC na Kenya Power, na koguo mũthenya wa mũthĩ twĩna miradi tũrathiĩ kũrugũria na kwĩna ĩrĩa twambĩrĩria haha na tũrekĩra kĩndũ gĩtagwo drop on kũgũithĩria andũ arĩa marabatara kũgũithĩrio thitima, na twĩna project ingĩ nacio cia gwĩkĩra transformers na ingĩ cia gwĩkĩrĩra marabatara ikĩngĩ. Koguo nĩ tũrĩ na wĩra mũingĩ tũraruta wa thitima. Reke twĩke kĩndũ gĩtagwo community policing, tutigĩrĩre nĩ twa guard infrastructure itũ nĩgetha mĩkora ndĩkaiyĩte andũ. He hĩndĩ tũrarucaga almost 1.5 transformers per day, that is 1.5 transformers per day. At least nĩ ũndũ wa crackdown ĩrĩa tũkoretwo nayo, rĩti ĩyo nĩ ikaikũrũkĩte, no tũtirĩ tũrakinya harĩa tũrenda gũkinya. Ũguo nĩ tũramũria tũkamũthaitha tũteithĩrĩriei tafadhali. Mũingĩ ũrĩa ũtambĩirio thitima ũgĩtarĩria mathĩna ũkoretwo ũkĩgerera nĩ wagi wa thitima na mĩeke ĩrĩa magĩte nayo wona thitima yakinya mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ tũkoretwo na macini ya kũgucia maĩ kĩanda twagũrire o kuma 2019 na tũtingĩhota gũteithĩka ũhoro wa kũrĩma nayo tondũ tũtirĩ na thitima. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ngũkenerera ũhoro wĩgiĩ thitima. Ningĩona kaũtheri nĩ nyonaga na gathora ndaũrio nĩ kairĩtu gakwa gathora gaitĩa ituĩke tũnyamũ tũtũ nona gaituĩka rĩu nyonaga na rĩ ndakĩothe ndingĩrie riko ũthiaga na toci ndingĩka atĩ nĩ ndĩmũrie Ngai amũrathime. Ndũire ndĩrirĩte tondũ njotaga maguta ma tawa nĩ njĩkĩrĩte harĩa ĩrĩa ĩkagĩrwo na indo ciothe irĩ nyũmba. Niĩ mwaki no ngũithĩirio hakwa indo ciothe ndĩ nacio nyũmba. Ngiribotera Kameme TV kuma Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Kũngĩ nakuo thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ yambĩrĩirie gũthondeka barabara iria ithũkangĩtio nĩ mbura na mwaraho wa maĩ kaunti-inĩ ĩyo. Kũringana na Gavana Anne Waigũrũ, kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrakoretwo ĩkiura kuma mweri-inĩ wa kana na wa gatano, imwe cia barabara nĩ ciathũkangirio na njĩra nene na rĩu nĩ igũkorwo igĩthondekwo werũ na gwĩkĩrwo maramu. Ndeto ĩno nĩ ĩkenereirwo mũno nĩ aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga arĩa megũkorwo makĩgunĩka na mahote gũkorwo magĩtwarithia na mbere mĩtũrĩre yao ta hau kabere ta ũrĩa Gĩtaũ wa Njũgũna aratarĩria. Kũrũmĩrĩra gũthũka kwa barabara kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrakoretwo ĩkiura kaunti-inĩ ĩno, rĩu thirikari ya kaunti nĩ yambĩrĩirie gũthondeka barabara ici nĩguo kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũkui kũrĩ mũingĩ. Kũringana na Gavana Waigũrũ, mbura ĩrĩa ĩrakoretwo ĩkiura mweri wa kana na mweri wa gatano yacũngire imwe cia barabara gũkuo nĩ maĩ ma kĩguũ, ũndũ ũrĩa ũraritũhirie mĩhang'o ya ũkui kũrĩ mũingĩ. And we will work with our team to make sure that the roads that have been damaged by the recent floods are quickly rehabilitated so that our people are not inconvenienced. Waigũrũ augĩte tabarĩra cia gũthondeka barabara ici nĩ ciambĩrĩirie kũrĩa igũkorwo igĩthondekwo wega na ciĩkĩrwo maramu kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũkui makĩria kũrĩ aikari arĩa nĩ arĩmi. Through our Nyorosha Barabara Mashinani initiative, we have routinely been improving rural access roads. We know that because of the recent rains,
many of these roads have been spoiled. Wadi-inĩ ya Mũtithi mwena wa Mwea makĩria ma kilomita 10 nĩrĩkĩtie gũthondekwo. MCA wa wadi ĩno na niwe mũnini wa Speaker Janiro Jamumo akiuga barabara ici nĩiraritũhĩtie mĩhang'o ya ũkui, rĩu akĩrongoria gũthondeka kilomita 18. So far twĩ gũkũ Mũtithi ward mĩthenya 3, ũyũ nĩ mũthenya wa kana na nĩtũhotete ku grade kilomita ta 10 ũguo. Twarĩkia grading nĩtũgũcoka rĩu tũthiĩ mwena wa Maraming. No ona Maraming ĩyo nĩngĩambĩrĩirie gwĩkwo nĩ atĩ kware citũ kũrĩa tũrutaga mahiga ta kũrĩa gwĩtagwo Mũgaa na kũrĩa rũgongo mwena wa Ndia, kware icio nĩirakorirwo ciaiyũra maĩ. Gũkũ nĩtũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno wa kumĩria indo, atumia marwara makĩheo ciana no moirwo na wheelbarrow. Francis Kariuki nĩ mũrĩmi wa iria akiuga barabara ya kilomita 2 kuma itũra-inĩ rĩa Kang'aru gũthiĩ Kagio nĩiraritũhĩtie mĩhang'o ya ũkui makĩria hĩndĩ ĩrĩa arathiaga kwendia iria rĩake, no rĩu mĩhang'o ya ũkui nĩĩgacĩrĩte. Tũrĩ arĩmi na rĩu akorwo na kĩndũ gĩaku ũrarĩma hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka nĩkurĩte cuarĩ tũkuaga indo icio na mũgongo kana na kĩande, tondũ ona ngari cia ng'ombe itingĩumĩra, na akorwo nĩ ũngumĩria ngari ya ng'ombe ũkoba 6 ng'ombe icio 3 ngari ĩmwe nĩgetha ciumĩrie indo ciaku kũrĩa iraumĩra. Rĩu tũkorwo tũna challenge nene mũno, nĩtũkoretwo tũna mathĩna maingĩ mũno gũkũ, no rĩu nĩtũraigua nĩtũkwagĩra na umithio wa barabara ĩno nĩtũkuongerera ũrĩmi. Nĩ mĩaka mĩingĩ mũno tũrĩrĩte twagĩte kunya kumĩria magetha maitũ. Area ĩno itũ nĩ area industrious in agriculture, in farming, cattle keeping and the fourth. In fact, reke tuge nenga yutu watoneka handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩtaũ wa Njũgũna. Thĩinĩ wa riboti ĩngĩ nĩ atĩ mathukuru guothe bũrũri-inĩ nĩ morĩtio gwaka mũthingi mwega wa gũthomithia rũthiomi rwa Gĩthũngũ o ũndũ ũmwe na kũharagĩria macindano ma rũthiomi rũrũ nĩguo kũharĩrĩria arutwo gwĩka wega igeranio-inĩ o ũndũ ũmwe na kũmathagathaga wega mũtũrĩre-inĩ amu rũthiomi rũrũ rwa Gĩthũngũ nĩ rwaragio thĩ ng'ima. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya macindano ma rũthiomi rũrũ thukuru-inĩ wa airĩtu wa Maryhill mwena wa Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ macindano ma kwaria na kwandĩka Gĩthũngũ thukuru-inĩ wa airĩtu wa Maryhill mwena wa Thĩka, igongona rĩrĩa rĩrehete hamwe mathukuru 27 ma mũingĩ kuma guothe bũrũri-inĩ, muoroto arĩ kũnora arutwo makĩria kwaria na kwandĩka rũthiomi rũrũ. Arutwo aya mambĩtie na gwĩka igeranio cia rũthiomi rũrũ na thutha-inĩ kũnyitanĩra macindano-inĩ ma ngurubu, rĩrĩa rĩ ikinya rĩmwe rĩa kũmathagathaga gwĩka wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE o ũndũ ũmwe na kũmaharĩrĩria gũtũmĩra rũthiomi rũrũ na thutha wa mathomo. Tũmekaga nĩ tũhũthagĩra mbeca nyingĩ tondũ ona gwetha iheo, gũthondeka igerio ici, ona maratathi macio ma gũcabĩra igerio icio nĩ mbeca nyingĩ, no twaringania atĩ ciana nĩ cikũhĩtũka wega rũthiomi-inĩ rũrũ rwa Gĩthũngũ na nĩ mekũhota rĩu mahĩtũka Gĩthũngũ wega ona kĩgerio-inĩ kĩao kĩa form 4 nĩ megũkorwo mena nyumĩrĩra njega. Macindano maya merĩkanĩte gũkorwo marĩ ma bata harĩ kũgacĩrithia ũrũme wa arutwo, kũmateithia gũcenjania meciria na kũhĩgania, muoroto arĩ gũkũria rũthiomi rũrũ na rũrĩa rũkoretwo rũrĩ kĩgerio-inĩ gĩa kũhuka makĩria thutha wa rũthiomi rwa Sheng gũthundũrwo. Tondũ na rũthiomi rũu ũraria kũrĩ ciana ingĩ citangĩhota kwaria na mũkiumĩte o kũndũ kũmwe, matukũ ma mũico-inĩ rĩngĩ nĩ mwagimara nĩ wathiĩ kũndũ kũngĩ, nĩ ndona ciana irathiĩ rũraya makambĩrĩria kwĩrutĩra Gĩkũyũ kũu, ũguo nĩ kuonania tiguo kwagĩrĩire. Ũguo no gũkorwo kwĩna ngũrani ciana iria ciĩ gĩcagi na iria ciĩ mataũni-inĩ, no mũndũ angĩrutanĩria wahota kũmenya Gĩthũngũ kinyũkĩre acio marereirwo taũni. Arimũ gũkũ manyitanĩire kũria thirikari ĩthondeke mĩtaratara mĩega ya gũkũria rũthiomi rwa Gĩthũngũ na njĩra ya kuongerera arimũ gũthomithia rũthiomi rũrũ, kũgathĩka lab na mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo kũhe arutwo mweke wa gũkuũkĩrwo nĩ ruo makĩria. Thirikari nĩ gũbatara gũkĩongerera arimũ a Gĩthũngũ, kuongerera facilities macukuru-inĩ, indo ta video nĩgetha andũ makione wega ũrĩa Gĩthũngũ kĩega kĩaragio, na to Gĩthũngũ na Gĩthwaĩri kana
thiomi cingĩ cia nanja ta French na German. Arutwo arĩa twananĩirie nao maugĩte nĩ magĩte na ũcamba wa kwaria Gĩthũngũ, rũthiomi rũrĩa mahinyĩrĩirie no rũmatware haraihu mangĩnorwo wega, makĩhoya macindano maya kũharagĩrio kaingĩ. Such an amazing turnout because so many schools came, and it was an amazing experience because we got to, as students, we went the extra mile to actually revise English. Like me personally, I had to read the whole of Fathers of Nation because I didn't know what part they would bring for us, and I didn't want to take failure for an answer. The government actually should stress on that bit of having these contests. They're really impactful. We have, even at the end of it all, we have examiners talking to us, explaining to us about how we are supposed to answer our questions as a group. Kuma thukuru-inĩ wa airĩtu wa Maryhill, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u. Kũngĩ nakuo kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC nĩĩranĩire kwĩharĩrĩria kũigana harĩ gũtabania ithurano cia rũgamĩrĩria matinga ma macani, na ũguo no nginyagia mĩtaratara yothe ya ithurano ĩkarũmĩrĩrwo. Ihinda-inĩ rĩu kambĩini cia ithurano ici nĩ inyitĩte thing'a arĩa marahũranĩra iturwa ici makĩranĩra kũgacĩrithia sekta ya macani, gũkũ no arĩmi makiuga magakorwo magĩcagũra andũ arĩa mekũhota kũrehe mogarũrũku makinyanĩru sekta-inĩ ya macani, ta ũrĩa Wainaina wa Kĩariĩ aratarĩria. Kampeini cia ithurano cia rũgamĩrĩria matinga ma macani no ithiĩte na mbere, arĩa marahũranĩra iturwa ici magĩthiĩ na mbere kuuha arĩmi kũmathura. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC nĩyo ethukĩirwo wĩigĩrĩki wa gũtabania ithurano ici, makĩranĩra kwĩharĩria kũigana gũtabania ithurano ici, gũkũ makĩũria arĩa marahĩtanĩra iturwa ici kũrũmĩrĩra mĩtaratara na mawatho ma ithurano. Na twaiguanĩra atĩ gĩthurano gĩgũkorwo kĩrĩ gĩthurano kĩega, gĩthurano gĩtarĩ na mbara kana inegene kana irumi, na nĩmekĩra kĩrore harĩ iratathi kana document ĩtagwo code of conduct, ĩrĩa mehĩta atĩ matigũkorwo makĩrehe fujo kana kũhakana kana kũgiria arĩa angĩ meke kampeni yao. Arĩa marahĩtanĩra iturwa ici matongoretio nĩ mũikari gĩtĩ wa Zone 5 ya Macani John Mithamo wa Susana, maugĩte nĩ makeneire ikinya rĩa IEBC gũtabania ithurano ici, kuona nĩ igũkorwo irĩ cia ũma na waragania, gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ aheo uge harĩ ũramati wa macani make. IEBC nĩ kuga nĩ kĩega tondũ nginya ithurano cia bũrũri ciĩkagwo nĩ IEBC, koguo ithuĩ tũtirĩ na thĩna na ũguo. Maũndũ mothe nĩ mĩtaratara yothe nĩmĩrũmĩrĩre wega. Mwasusana augĩte nĩ marehete ũgarũrũku mũnene sekta-inĩ ĩno na kuongerera mbeca kũrĩ mũrĩmi, rĩu akĩranĩra gũthiĩ na mbere kuongerera mũrĩmi mbeca, gũkũ agĩũkĩrĩra arĩa marĩ ho hau kabere nĩ kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ. Na nginya bonus ĩno ya mwaka ũyũ ĩgũkorwo bonus ĩtarĩ yonekana KTDA, koguo nĩ kuga nĩ turutĩte wĩra, na ithuĩ twaugire twaingĩra nĩ ithuĩ twaingĩrire twĩ directors are reforms na twaugire tũgũtiga twaruta mũkũria ũkombo-inĩ. Mwena-inĩ wa arĩmi nĩ meranĩire kwĩharĩria kũigana gũthura arĩa mekũmatongoria, makiuga magakorwo magĩthura arũgamĩrĩri arĩa mekũramata macani mao wega, no ti arĩa megũtua mũrĩmi ngombo ya macani. Macani mararĩ na ũkombo mũingĩ mũno, ona mũndũ arĩigua atekũmamunyania ahande kĩndũ kĩngĩ tondũ ũronaga matiragũteithia. No rĩu nĩ tuonete ũgarũrũku, mĩaka ĩyo yathira kuma tũingĩria director atwĩrĩga gũthura John Mithamo wa Susana. Ithuĩ tũronire ũtheri, tũratũraga ndume-inĩ, tũronire ũgarũrũku mũnene mũno tondũ nginya ciana citũ iratũraga cingatago, arĩmi a macani ciana iratũraga mĩciĩ. Ithurano ici irarĩrĩrio tarĩki 28 mweri-inĩ ũyũ, arĩmi kuma matinga-inĩ mothe ma macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩthura rũgamĩrĩri. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ndima kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Na riboti iyo ya kuma kaunti ya Kirinyaga nĩyo tũgũtiriha nayo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, mohoro gĩtaũ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra naniĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩ na njĩra ciĩko ũmenya mbura mũcaũge na mĩaraho komĩega, Ngai akũrathime.
TV, muthegi wa rũrĩrĩ.